Mahinda mangĩ mega turanyitanĩra nĩ ũndũ wa mohoro ma kĩheo kabirũ na njĩra itiranĩte ta ũrĩa tũkũharĩrĩirie ndirĩ wika no ĩndĩ tũrateithania na mmemereki na njĩra ya ciĩko etagwo Naomi Mathu njĩtagwo Francis Wairura na tũrambĩrĩria na riboti kuma kaunti-inĩ ya Meru. Mũmbunge wa Chuka Patrick Munene nĩambĩkĩte kambĩini cia mwaka wa 2027 kuria thiĩte na mbere na ũkorwo akiuga mũingĩ ũgakorwo ũkĩnyitanĩra kana ũgakorwo ũkĩmũnyita mbaru. Akĩaria thĩinĩ wa kanitha wa ACK St Peters mwena wa Meru, mũmbunge ũyũ oho no athiĩte na mbere na gũkorwo agĩũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro kuria arathi na mbere na gũkorwo akiuga atĩ matirĩ na agenda na muoroto wao mũnene nĩ gũkorwo magĩtuthũra ngũĩ o ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩrehe rũmena gũkũ bũrũri-inĩ. No agithĩtie kĩene itanya rĩa seneta wa kaunti ya Nairobi na nĩwe Edwin Sifuna rĩa gũkanĩra kia president mwaka wa 2027 gũkũ bũrũri-inĩ. Maombi yote tunaombanga Bishop, Mungu atupe viongozi wazuri, tunatakanga wale wazuri, kumbe tunatakanga wa fitina na vurugu. Because ukiulizwa shida ya Kindiki kwa siasa ndiyo pekee, That Kindiki akisimama ataongea mambo ya maendeleo na atapiga watu. So vile tunaomba ndugu zetu, the same way we have loved and respected them, they should also love and respect Professor Kithure Kindiki in equal measure. Uhuru tulipenda yeye, sisi karibu, mimi karibu hata nikufia hapo nikisupport yeye, because we knew we are one people, which is true, we are one people. So the way we took Kibaki as our son, we took Uhuru as our son, our grandparents took Kenyatta as their son. We are urging them and requesting them respectfully also to take Kindiki as their son. And I know Kindiki ni mtu ananga ubaguzi. We will work for everybody in this country. Mnanielewa tiangu? Ama naongea kizungu nyingi? Hiyo kitu tunaelewana. So ile kitu tunaomba ni heshima pekee. Wakati kijana amekuwa anajenga nyumba yake, si ati anaambianga compound tofauti kwa sababu amekosana na baba. Ni vile anaambianga compound tofauti kwa sababu amefika of age to be in his own compound. Na tulio kaunti-inĩ ya Meru nĩ atĩ kumana na marũrũ ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ ngarama nene ya ũrigiti wa mũrimũ wa kansa, rĩu aikari a mwena wa Gĩthiongo kaunti-inĩ ya Meru nĩmorĩtie thirikari ĩtĩkĩre gũkorwo ĩgĩkuruhania ũhoro wĩgiĩ ũrigiti ũyũ thĩinĩ wa mũbango wa SHA. Makiaria hĩndĩ ya ũrigiti ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo kana ũrigiti rungu rwa mũjumbe wa Meru Karambo Kielemia, oho no mathiĩte na mbere na gũkorwo makiuga atĩ andũ aingĩ atĩ nĩ marahinyĩrĩrio nĩ ngarama ya kũrigita mũrimũ wa kansa ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩhĩrĩirie kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ. I know some people are saying that SHA is not working, but sincerely, I've seen it working. I've gone to hospitals. I have relatives who have been paid for their bills. And that was actually the greater idea, that SHA should be able to pay. And this is just the beginning. We are going to fight so that at least all the bills, because they are not paying exactly all the bill, but at least it's helping to a large extent. So we are going to pursue, even as the members of parliament, even as executive, to see that this disease, because it's such a terrible disease, it leaves people homeless, helpless, and hopeless. So we have to see that the Kenya government takes responsibility of all the cancer patients. Leo nimesikia ni bure na sikuwa na uwezo wa kufanywa, nikaamua nikuje kwa sababu ni free. Watu wengine wameadhirika sana kwa sababu wanakosa hera, hata ya kuenda kukata kanda hawana. Ndio maana wanakufa, wanajua huyu ugonjwa ikifika stage 4. Ningeomba serikali ikuje on the ground, isaidie watu wapimwe ugonjwa na ikuwe free, kwa sababu watu wengine wameadhirika na hawana pesa kabisa. Mahali nimetoka ni mingi. Saa hii tuko na wagonjwa wengi nyumbani, wanaenda Kenyatta wanarudi, hawana pesa. Tumefanya michango mpaka tumeshindwa kabisa. Tunazika watu ambao wako na kansa, ambao inawafanya wauze kila kitu, wauze mali yote na mwishowe wanaenda. Kwa hivyo naomba kila mtu ambaye aja kuja hapa ajitokeze, apimwe, aone hali yake ya mwili. Kwa maana tunajua hali nzuri ya mtu
ni utajiri wa mtu. Kwa hivyo mimi naonelea wametufanyia mazuri kukuja huku kutupima ili tuonekane hali yetu ya mwili. Nimekuja screening, nisikie ikitangazwa huko kwetu, nikasema nijitokeze sababu kuna umuhimu wa kupima mapema. Sababu ya kuja kupimwa ni kuangalia hali ya kwetu mashinani venye naona watu wengi ambao wameathiriwa na ugonjwa wa kansa. So nikasema wacha nijitokeze leo nikuje nijue hali yangu mapema. Katika kijiji chetu kuna watu wengi ambao wameathiriwa na huo ugonjwa, wengi sana, na vile tunasikia na tunaarifiwa ni kwamba ukipimwa mapema ujue hali yako mapema, hii kansa iwe haiko stage ya kiwango cha yani iwe haijaenda mbali sana, utatibiwa na upone. Ni Mungu tu amewaleta siku ya leo. Ukiambiwa wewe screen ni sawa, kwa sababu ile vitu tunakula huku watu wafundishwe sasa. Na kuma kauntini ya Meru riu reke tuhiuke nginyagia kauntini ya Kiambu. Uturia Braginyo riu ni wambikitwo na ni thutha wa mutumia umwe urakurikana ta Lucy Muthoni ng'ombe ciake iria ni cia iria gukorwo ciyitwo. Ona kuri uguo kurerikana ati ekwirwo angi atandatu ni maikitio ngono ni maabitha a borithi aria marathi na mbere no korwo magiteithĩrĩria na utwiria makiria na thutha wa gukorwo manyitikanite na ng'ombe ingi iria kurerikana ati muigana wacio ni wa ciringi makiria ma milioni 2 kurerikana ni kuoyo cirayitwo mwena wa Githunguri. Mimi nilipigitumiwa picha nikaona hizo ng'ombe hiyo base ile hi-fi. Nitumwa na mtu wa Machakos Masi. Akaniambia kuna ng'ombe zinauzwa mahali, nikakuwa na taswisi na hiyo bei. Kabidi nitume hizo picha ya Githunguri, juu nilikuwa nimesikia kuna ng'ombe zimeibiwa. Sasa tukakuja na maafisa, tukakuta watu na tukakuta ng'ombe. Tumelikava 8. Hata environment ulishuku? Nilishuku environment kulingana na vile zimewekwa na wanasema na ile bei wanasema. Juu kulingana na mahali zimewekwa ng'ombe za maziwa hazifai kuwekwa huku. Wanafaa wasikwe juu wanatuharibia kazi sisi tunausaka ng'ombe. Juu ukisikizana ng'ombe zimeibiwa, watu wanasema first suspects wanasemaga ni broker. Sasa sisi tunafanya kazi ya kununua, wanatuharibia kazi. There was a suspected coordination between maybe some of our staff with thieves, and they took over our cows, used a lorry, and they ferried them away to this place where they were expecting to resell them. We were looking at a loss of about 1.8 million shillings, and we called the police station in Githunguri and Gewa area, who have coordinated together with Juja in order to do this recovery. We appreciate the security officers for what they have done. It's been a long night and a long day work. Tarehe 23rd ndio zilikuja zikashukuliwa usiku wa 8. Hakuna neighbors walisikia, so ng'ombe zikaenda na wafanyikazi wote wakaenda. Kwa hivyo nashuku wali collaborate wakapewa hizo ng'ombe na hawa wafanyikazi wangu 6 ambao wamekamatwa, na sana sana hawa ni wachungaji wa ng'ombe na wanatoka katika jamii ya wachungaji. Kwa hivyo waliweza kuwakamata na wakapata ng'ombe 8 za grade, na hizo ng'ombe moja yao ni zile tunaita pedigree, moja ni ile inauzwa 1300. Kwa hivyo hizo ng'ombe 8 ukiziweka thamani yao inaweza kuwa ni kama 2.4 million. So walipokamatwa askari wa Githunguri pamoja na wale ambao walikuwa wameibiwa ng'ombe walifika na kaweza kutambua ng'ombe zao kwamba ni sawa. Na thutha wa kwamũkĩra riboti ĩyo turamba gwĩkire o hanini na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo twĩna riboti kuma kaunti-inĩ ya Isiolo o ũndũ ũmwe na kaunti-inĩ ya Laikipia.
ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Wagacuke nĩ tũrathane na wandatha ndigũthĩnjĩra. Nĩ nduku-inya cia tabarĩra yaku ĩrĩa wendete ya gwĩceka tũciongereire mwago nĩguo we na kũmboeka mũikare mũraihanĩrĩirie. Hashtag inya cia gũkwagĩrithĩria mĩthenya yaku. Monday nĩ hashtag mũthenya wa kerĩ nĩ gũtaũkwo na kũmenya ciĩgiĩ mũcani ũcio ũgũcanjamũraga thĩinĩ wa hashtag tumenye msanii sana languages. Tukienda sasa hizi zingine za mathematics, sciences. Naguo mũthenya wa Wednesday nĩ hashtag kĩũndũ kĩa mwanya twagũtarĩria maũndũ ũtoĩ ũtarĩ waigua na marĩa ũĩ ũtoĩ gĩtũmi kĩamo. Nĩ ũĩ rũĩ rũrĩa rũteng'eraga mũno thĩinĩ wa Afrika, nĩ ũĩ rũĩ rũrĩa rũteng'eraga thĩinĩ wa thĩ yothe. Ramithi nĩ matene. Hashtag matene, yani matu maũndũ marĩa mahanĩkaga tene na marathiĩ mariganĩire tũgĩkũririkania nĩguo ndũkariganĩrwo nĩmo. Tikaguiga bita nĩkĩ waria nĩtũitwa nyoni tataika nyone nĩ gwĩceka tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagira o mũthenya kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Kiheo TV. Ũgĩterevoni waku ũtagũtiga kada iheo kĩhĩri MC Kĩhenji wa Gĩtawa. Ukitaka mali safi kuja Kemuma, CCTV utapata Kemuma, mulika mwizi electric fence utapata Kemuma, automatic gate utapata Kemuma, fire system, alarm system, fingerprint, automatic gate, mali safi, kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo njoo nami twende Kemuma. Vitu ni fresh, mali yote fresh, hapana deal na mtumba, kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi njoo nami twende Kemuma Engineering System. Wa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma Engineering Systems. We mind your security. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagira ũmemerekia mũthuranĩre o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa Gĩthima rũcinĩ thaa 8 nginya thaa 10. Ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW. Mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ, nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ. Ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Kiumia kĩgima gĩkoragwo na mĩhang'o kĩondo rita, ũguo onaguo nĩ tũmenyete, na nĩkĩo tabarĩra ya kũinĩkĩrĩria yongereirwo wathi mwerũ nĩguo tũgũteithie gũtiriha wikendi na thitairũ. O mũthenya wa Jumamothi nĩ gwĩkĩra twaraba nĩguo wirekererie wĩige mathitirethi thĩ, tũkaina karĩ thĩ gakongoya. Atĩrĩrĩ,
waigua nĩ kuongerera wathi nĩ atĩ rĩu kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ tũkagĩa na mweke wa gũthathaiya Ngai ĩmwe kwa ĩmwe, thaa 3 kinyagia thaa 4 tũgakũrehera ma DJ matiganĩte magagũtukanĩria nyĩmbo iria mwaki na kuma thaa 4 tũkaina mĩthũ ĩkarega ndare, aini arĩa ng'ũ a nyĩmbo cia kũgoca Ngai makaina ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia thaa 6 ũtukũ gatagatĩ. Mwago mũtheri ũngĩgĩtigithia atĩa nĩ kũinĩkĩrĩria na MC Kĩhehenji wa Gĩtawa. Kuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereva wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B ũtereva wa ngari nini, Class C ũtereva wa marori na Class D nĩ ũtereva wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereva nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA, na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na Smart Driving License. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya 5 barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ino nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nam karibu nĩ twacokereria harĩ ikĩrĩka rĩa kerĩ na rĩa mũthia. Ona thengia ya arutani gũkorwo marũgamĩrĩire na gũkorwo mamakĩte igeranio cia gĩbũrũri, rĩu ngwatanĩro ya gũtetera ihoto cia arutani NATA gĩtarũ-inĩ kĩa Laikipia rĩu ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩorota ministry ya kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ũndũ wa gũcerithĩria kũrĩhwo kwa mĩcara ya arutani aya. Rĩu kũringana na arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ĩno magĩtongorio nĩ Patrick Karinga Mũnũhe, maroiga atĩ angĩkorwo arutani matigũkorwo marĩhĩtwo, kwaya gũkorwo gũkĩrĩ na ũritũ mũnene harĩ ũhoro wĩgiĩ ũmaki wa kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ kĩrĩa nĩ gĩa gĩbũrũri. And we are the Central Region teachers and the Kenyan teacher. We are saying that we don't want any more media declarations fooling teachers that we have paid and the money will be coming. Furthermore, we are not asking for our salaries, we are asking for the allowances that we are supposed to be given while we are supervising and invigilating our exams. So we urge the government, the TSC, and anybody who is concerned to come forward and tell us the truth instead of hiding behind the media, talking about tomorrow. Now we have gone for a whole year being told about tomorrow, money has been released, and then we wait, there's no money that has been released. We heard others talking that we are being employed by the TSC, and that one we do agree. But we are requesting for our allowances at the examiners, those who invigilated and those who did the supervision of the exams. In the whole nation, not only in Central Region, we have an issue with Kenya National Examination Council, which has not paid teachers. From last year, teachers invigilated and supervised exams, all the national exams, and up to now they have not been paid. And we are indeed perplexed when we hear CS Mbadi saying that he raised that money, 1.5 billion to pay teachers, and it has not reached teachers. And therefore it's for him, together with all the relevant offices, to tell us where money has gone, because teachers are not ready to go and invigilate or supervise the exams if they would not have been paid the money they worked for last year. Na tũrĩo ciĩgiĩ arutani nĩ atĩ mĩhang'o ya mathomo no ĩthiĩte na mbere na gũtharara mathukuru-inĩ mana mwena wa Oldonyiro kaunti-inĩ ya Isiolo,
na nĩ thutha wa ngwatanĩro o ĩno ya gũtetera ihoto cia arutani a KNUT gũkorwo ĩthamĩtie kana gũkorwo yambĩte kwĩra arutani makĩria ma 59 mambe mehere mwena ũcio kumana na ũhoro wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Rĩu NUT ĩrenda thirikari ĩranĩre atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩgacĩrithia ũgitĩri na nĩguo arutani aya matige gũkorwo mambĩte mĩoyo yao ũgwati-inĩ. As a union, today we are here condemning with the strongest term as possible the highest order of insecurity in Isiolo County, especially Oldonyiro sub-county, when it comes to teachers' safety and security. We are all belong to one country, and teachers should be protected at all costs by the government for them to provide service to Kenyan child. But when it comes to this, especially Isiolo County, I'm talking of the both national and the county government, as if they are not securing the teachers wherever they are. So always we say as a union, the safety and the security of our teachers are paramount. Tumeungana na marafiki wetu hapa the NUT because of the issues of teachers. Of the late kumekuwa na so many attacks of teachers from the same zone. Today we were in the meeting with the county commissioner and we have agreed on several issues. One, we have agreed that all the issues of insecurity will be addressed as soon as possible. We are also having the pending issues of the Reparua teachers who they were interdicted because of the insecurity. We have already laid down the foundations and all the articles which are needed. Na tumeambia commissioner that teachers are protected by a supreme document called the Constitution of Kenya 2010, and Article 29, 238 and 239 states the matters on security. Last Tuesday, we got a very sad incident when one Mr. Robert Kenywa, who was traveling from Lengweni Primary School to his home in Kipsing, was attacked by thugs. They beat him very badly and they injured him so much. As we are talking, the teacher is in hospital. Na riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ yakorwo gĩtwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro marĩa tumanamo harĩ kĩheo kabirũ thaa 7. Nĩ ngatho cia mwanya kũrĩ timu yothe ĩrĩa yakorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ mohoro macio nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwĩte. Ndiuma wikano ĩrĩ twateithania na memereke na njĩra ya ciĩko eta ũguo Naomi wa Mathu handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa yakũrugĩra na gũcoka gũkũihũrĩra ũhoro wĩgiĩ kĩheo kabirũ thaa 7. Nĩ ngatho. Niĩ njĩtagwo Francis Wairũra. Good afternoon. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia wĩtĩkĩrĩku.